kwa bogu kirumaruma ni tondu tariu deal ino ya maguta ria wakurokearia horo wayo na ni akoretwo gitetio muno na gwatuika kwiri na andu marakiethera utuveca na yakuthwo ndurumeni ukoneka tari uguo tari hindi arume marathi mahunite riu tondu gutiri kindu teithitie bururi maguta mangiri raithi no handu ha maguta na moke raithi twina ngirimiti ya bururi kwa bururi no guthi marathi agatiganira ica ikuhe marakoirwo magicoka thi gutire kindu kiega ta gukorwo wina advisory njaga ta muthamaki tondu ungiona muthamaki agithie makinya agakomiti gugakorwo anja ndironeka uria arenda hari handu akoretwo misguided na andu aria mekire visibility yo nio matumite muthamaki komiti na akira bururi ni ugucoka raini ni undu wa maguta macio na umuthi gwakona gwi kindu thiini wa ngirimiti yo ya kiranirwo ni hari kindu kiari kasoro na ni ngitwa ku blame president tondu president de komitaga atambite kuhoyo kirira ugo Google ministry yo itagwo ya energy tondu niyo yagire ukorwo ika research na due diligence president final product mwereru ino twisawa na mikakati nino na maundu mekwagirira view acio me handu matatwarire bururi wega na makimis lead president na magituma tuthie the long foot ugo Google ministry yo ni cokere akeri na nikirajwa mamenyekana mwatutwaraga njira iyo mwina uhinga wanyu wa ukorwo hari kanyamu mwehithiire muriage kagwace kanyu hau kana niki tondu mutigikorwo mwatuikirie githaka-ini kia muthemba ucio tugagikorwo bururi wetereire gukorwo ati ni urateithika na ugacoka ugekora onduma-ini na it's unfortunate tondu riria mundu gwitwo CS wa energy erega gukorwo akihonjwo uhoro wigie thogora wa maguta handu hagukorwo akihe andu kindu gitagwo comfort haire akenya a big discouragement tondu amerire maguta na magukinya magana meri kana magana matatu kwira andu uguo uni kumaima hope na ngoiga no wega tukorwo na mawaziri marahota kuhe andu hope otherwise ugiikarire gitio gikatia agondo ndurateithiriria bururi gutuma maundu makiagire na no kuhe andu ituanda cia kumathitura it's unfortunate na ngiuga hi uguo ndirona hi gugicenja na maguta mathie makigwaga korona tugacira kau no gagithie gatuike ne gutuhutia wega maguta macoke thi wa magana meri no tukorwo ati ni turathi wega tondu tutigake tindu ko rendora na maguta matutindike tukiumagale biu oya thank you no gamuno makiria mweshimiwa na ndeto tumemurikaga na mweshimiwa ni tondu ekuria thini wa nyumba iciriro na ni tumaruraga muno makiria nigetha tukamenya ni matuo mariko maratua tondu nimo tuiguaga ni anyite migwate by the way niguo tuigua rimu ati bunge ni anyitirwo migwate ni executive na kila kiratigarite no judiciary na ni kumemio kidogo mutu wa mbere ni ati maina gutiro ndu wikurehu muno no cio tondu gutire muthamaki wa korwo executive na akorwo ati ndari na control ya bunge akorwo agithie uri arenda koguo ti kunyitwo migwate no ni gukorwo ati loyalty muthamaki agakorwo no nginya agerie gucokereria numbers iria ngikorwo ati ni iratuma onake kumuhotithia maundu make mathonge bunge na no bunge ni kuo bill ihitukagira ni kuo motion ihitukagira ni kuo budget igeraga koguo ona korwo no ni president ndingikara itare na kindu gitagwo through pass kana kindu gitagwo relationship njaga na bunge tondu kiria ndendaga bunge no ni nyimaga koguo no nginya nyende gukorwo ndina andu akwa mari higagiria mabata makwa no ngeciria kiria that particular window tia kuga ati twa molest bunge ati tume override ati ndire na independence anymore that is not the way to go ne tondu maundu ni maria bunge nda kuyaragiriria wagire gukorwo ati wira waku muta majority leader you persuade your colleagues on the government agenda na wetekera ko convince riu hindi yo nituthie njira imwe no gutigakorwo he njuguma ya kwira andu ati ni kiahinya kiahinya riu tutingitikira horo ta ucio na aria hi makirigua hi no magithika cira kau no ni ndikirike guoya riu ni gacira kau ndingitonyera niguo thank you no reka tucoke mwena wa kirima tondu makiugaga east or west home is the best ni tondu utongoria wa kirima hana atia mweshimiwa kariki kirathi na mbere tondu kurona gata kwina magesha megie kindu gigwitwo utongoria tondu ne tukuigwa ningi andu ni mambia gwikaikania nginya kingpin yago kandu twairwo kingpin ni Ruto ni arokire lera andu horerai tigai gwikaikania guo muno maundu matigagithuke niki kirathi na mbere mwena wa kirima ndigociria kwina haro na kirima maina na ni wega kumenya ati
politics nä ithiaga igäcokagira no ngäcåthä harä a tå rä å må thä no coke å cåthä rä rie å rä a Moi thutha wa succession ya Kenyatta å rä a Moi okire wathani-inä no na harä a acokire kå iga må gä kå yå no ririkane atä nä twarä na deputy president wetagwo vice president wetagwo Dr. Karanja na no wagire kumenya uria Dr. Karanja acokire ku exit kuma power arirwo no mugikuyu ni ukuririkana mundu wetagwo former Mwenje member wa kule Embakasi akirehe motion bunge wa kuga ati mundu wetagwo Dr. Karanja ni traitor na motion yo gituka no wathie no wahituka no wage na backing na Karanja akidismissal koguo gutire no tiganu na kaundu karia ona gakemberia kurehe kamwene ni ha kana gatogo tondu ndigwiciria atamaki ucio maragwetire tondu ndiraiguire muthamaki wa Gatanga ndiraigua muthamaki wa Murang'a county wetagwo Senator Nyutu na ndiraigua mobunge onge wa kuria wetagwo Gatundu North ona gutukana ucio akiri wa independent makiendekithia gukorwo kwina generational change kundu gwetagwo Kirima no ndirukia nguga ni ati mawoni mao ni metikiriku tondu twina kindu gitagwo freedom of expression na mundu kwiyaria ti thina no kiuria niki idea yaku ni ya ku distort andu kumaruta thini wa mubango uria Kirima gikoragwo gikigerera kana ni kumacokereria na in short ni kugeria kuga ati riu mahinda ni makinyu na ni machua ati no tugeria create two centers of power kundu gwitagwo Mount Kenya na njuge iyo ni threat nene muno he ruriri ati tungitikira gukorwo ati tutire na thenge imwe gicegu iria igikorwo ni wera kuga na ni weroiga na niyo turagera ni tukuwikenwo muno niyo ni njira imwe ya gutuhura no andu no mone tari gacira kega muno turaririria no ni gacira gacongi muno na ni gacira gaceke muno kangikorwo ati no tugetikirie atuike nige kumanuva na nige kuona ati nige kuona kindu gwitwo mweke wa ku propel tondu riria tugukorwo tugicoka Kirima kwambiriria tusiasa tutu very early twambiriria kuga ati twambiriria kuhurana sisi wenyewe twambiriria gutinania maguru no wahura Gachagua meruke kio kiria rai na kio gia gutengerania na maundu maria marari thini wa mubango wa gukuria Kirima ambirie gucoka riu gwiciria guthie defense ya gwiciria kurwa na nake tondu wa muhe threat na no wamuonia riu ha ningi hena nake mamwetereirie mamwete thuna na kahiu maramuria muthe uria herari tuikarire giti ndimere ati giti kiu ti vacant na njoke ndimere ati giti kiu gitithuranagwo ni Wanjiku koguo giti kiu ndwagire gucokia politics kwe Wanjiku tondu Wanjiku ndari handu athuraga deputy president ungithoma katiba wega uria yugite mundu wetagwo candidate wa presidential race ucio no hetwo powers ni kindu gitagwo constitution ya gwicagurira mundu wetagwo running mate koguo running mate ndathuragwo ni raia athuragwo ni candidate ucio rugamite giti na niwe ugaga gwenda mathakarwa kana gwetha Kalonzo Musyoka na oiga ni mathakarwa atuikaga matha na kioroni ona ihinda rira rathire Kalonzo na deputy mundu wetagwo Raila kiharo-ini kiria turari ni mathakarwa rariho na hatinagia na ngui tondu ni ucio candidate ugaga no uko deputize koguo cio ti siasa ya gucokeria andu aitu thaa ici na ndacothiriria muno ni unginyuria no ngwire ati heka kaundu gatari gathaka tondu kamwake urona akienda kurugwo no akorwo karugeirwo handu haraihu no ithuĩ tukakona o haha haitu tondu ngirora ri mwanake ucio arageria kwirwo ati no substitute Gachagua Gachagua acuhoke ngari acuhurwo ngari igithiaga nigetha mwanake agikarire steering korwo aratwira ati ni ndiraigua riu ndina maso ni ndiraigua riu ndi sawa riu ni ndenda kubinga Ruto 2027 gite kia president ni no njigua mwanake ucio na mbuthi no gite kia deputy wa niki ona ithuĩ tureciria uria tuguthie hau gogo Ruto akiinuka na ithuĩ tuegete kia president tondu kiu nikio kiena maguta
aiko kina indo koguo tutingie mbere tukurwira twa deputy ni twethe mundu uria wena maso kana na ricoka cia gututwara gite kiu kia president na korona kio ndiraigua Ndindi wa Nyoro agitwira ri arenda ri kiu kinene kirega president kiu kia president riu ni ngirigua kuri undu arera ruriri undu ngitwira ati gite kia muru wa Nyoko ararora no ruke kuga iri guthua ndongorite cia kinyira nyeki muheshimiwa kugikage na njikaikanio no ri ni kukugireire na magesha andu othe ni maiganire na utongoria wa Rigathi wa Gachagua ni ahotete ku consolidate base yake na kuiganania atongoria kana kugia na gikaro na atongoria kile wa mbere ni ati guo gutihoteka na kurahotekire o thiini wa timu ya Uhuru Muigai wa Kenyatta tamu cia kenguru ndanagio tondu mundu wa mugiite mali nake kiharo etagwo Peter Kennedy na Peter Kennedy ndanafinga Uhuru second term amufingirio first term na ndari mundu very strong muno wa gukorwo ati ni akumutindikiriria in short ni kuga democracy ndiragiria kugia na candidate ungi no ke mathabu manyure mungigela candidate ugukorwo ati no akote gukorwo akeheria kura cia nyu 300 ri murahotire gite kia president kura 300 maya meri koguo mungiciatura mweherie 300 kana mana kado no ikorwo ithina wanyu gucekiwa kiria mwikorwo mugicaria na nigere ngiuga ni ati bareo ni premature na tutire na fatana wa gukara guciririra kirima tondu gutire hindi turi rasimisha William Ruto gutuhe Ndindi wa Nyoro tondu it's a prerogative of the president who is the presidential contender to appoint his heir or his running mate. Kogo ona tugekira pressure iriku au tutimurasimisha na turirikane ati ona rira twale kuria Karen tugicaria deputy president twale na deputy president mana twale na Muturi twale na Waiguru twale na Kidiki na twale na muthamaki ugwitwo Gachagua no ndeka muco nigetha bare tweherere na thire twaire muthamaki ucio urenda gite ethurire to twikia kura ni ciaraire githe ithina riu twikimura handu ha githina ikinene hiyo uri we no urenda deputy koguo riu twire uri urenda na akiuga riu ni tuguthi na Gachagua no horo ucio githirira hau yes na hindi u ni nderite Ndindi wa Nyoro ngamuria tutanakinya ihinda riu ngamura Ndindi wa Nyoro tondu ndacorithiririe gicigo kia gatagati riu mukire na mundu gwitwo Alice Wahomeri na ndirona to tawi na mayuri tutigutindike gite kia radimeti ukikorwo radimeti wa munene akinjira na mugambo waca ihinda riake tikinyu koguo reko kimura uguo gire tikinyu ni agieterere ni atige kuhia hia mahinda make ni megukinya na njuge kungaura na kana gwiciria kungaura uria wiho tikuo kuga ati ni egukinya yes tondu mathabu no macenjie muno ona Ruto no wecirie gucenjia deputy president uria wikwo today witagwo Gachagua tondu ni prerogative yake no ithuĩ ta Gĩkũyũ no tũrege yes na tumere riu wecirie riu ni uyu githii no cio no ithuĩ kura tutigutwara hau yes tũre Gachagua riu we ngoro ni wa muikio bathi githiaga ri ndugiethe bathi yaku yes ona no cerie mundu waku tuthonge koguo mathabu macio gwatiri kundu kura ma gututwara na ndarora ri wambe umenye ati ukikaigua ukole mundu witagwo Toto Ismail Iguru mainoge gamba ugeciria muigiriri wa mundu ucio no tondu ndengeigirira hau na ndagura hena ugwati na ndaona nie tondu ni nyonaga he mundu heagwo chopa every weekend agathiuruka guothe taru athiurukite na ndegu guothe agathiuruka Kenya North Eastern na chopa ya mundu na ndarihagio chopa ndarihaga pilot ndekira maguta ona indo hici no cia kuneo na riu hare mete gutonyeka ri haha irima tondu utangeho mboga na mucie ona ungigitamburwo kwene na riu gakora cikare karambiri hari ari nigatha kamukirio andu riu karumba kaumekete andu kamukiritio nginya na nja na kuria nja ndakwa nikuo kwambiririo guku nikuo gutato guku nikuo mucie na ndireciria chorus iyo nigetha yambiririe nigetha yamuke no guku ndingicina ndakwira uguo toko ni karuga ndugatwende ndatetu karaki hariririo there's no problem no andu itu ndakwira
and we don't very mature politically matigetu you cannot see them in that direction jireo ndege ciara maciaro na ndakuro uguo na wetikia ati jireo no enine ndende wanyoro politically akeriganirwo uguo no wega kurora politics of the time na gwika mathabu make politically wega no mheshimiwa taru ni tonu iga na ni mutwiraga muno kirema nikio giatumire thirikari ino ingire giteine kuri ndu moragia ni benefit ile ku tukoretwo twina cio na ona senator wa Nyeri ni rega kuga ni twahitirie tondu ni twaingiria thini wa handu ha tutebangite ungiro thini wa ngatheti gwicire no Standard iraria horo wigie bara iria ihana ta cie thini utongoria wa UDA na wambere gukonyora hari Veronica Maina na uri uranyitire itemi nene muno makiria nginya thirikari irona wathani no thutha ucio aratuika arakorwa agitware na ha tukeria cia Veronica Maina na ikura ni ndi mundu wa mbere uri wonire ati hau ne kisungumuti na hau ne gucenjerio twacenjerio kandi tondu ndungijira ati Secretary General aderiva kiama na akenderiva muthenyo mwena uri ungi na kia achieve kia ya power ashoke ikiurungu rwa bathi ona ungemuha gatika uga muhirega senator it's not enough Secretary General wa kiama wa deliver kiama to power agire ukoro minister umuthi korwo ni tugucokeria ndu guoko kwega na guoko kwa wendo a deliverance like that na no thirikari na ni athana ucoke ujirete as Secretary General wa kiama tocio wa deliver kiama atikate karia muona kamwagire ni ga senator ni to me eo yari ni kajuga dikokeria hau no eo it was a demotion yes eo tu wira go atene promotion acha todo kuri ando marutirwo Senate makeheo ite cia minister maturutire wira uriko anonire tutire mundu wa forest na environment the dale senator ake promote agitwaro akeheo gite gya CS todo Veronica ndare na matina mangiikarira gite gya CS muyuru thirikari neyo koguo uguo tugo twagire kuri wandi andu aria marike kuhuranira bara na matoria ma thimuri mori ungi no kumarenga maguru ni kuonania warenga andu cio maguru tondu hena kaundu kena gatithio kana hena kanyama yes uguo tugo that's not way na hau no twambire tukigwa tondu ona twacenjaneirio gite gya Secretary General tukeheo gite gya chairperson na chairperson ni twaheirwo ni powerless and toothless marara arandika baru yo tukona muthenya hake amaini kiama gya turi kia baruya he is just wanting his natives na kinya ona tutimenyaga ta Nairobi kana tuko delivery thini wa kiama ona na office Nairobi na ona ndecirega kuri andu athure Nairobi kiama ni twamuheire na mwana kia rokire kiama-ini ararutwo githaka-ini arakorire kiama kiderivate ararwa ANC ucio ndetuigie yes marokire na gavana gugituka wa Nairobi irebethe na ndiukiuga ati matenderivire kindu no ngirora kire manderivire no ati ni manderivire mundu wetagwo Musaria na makideriva mundu wetagwo Wetangura no wega no mwatureheire ki mwacenire me mona damu ya 30% ni mukurehe ona mutiarehire no ni muri wa ndeto cia kuigana no umuthi aria manderivire thirikari ino mumagaire tutige kugura twa minister twaheanirwo au tuti mugwanja na tuti twa PS na tutunge hau no state jobs ciothe no guthoka ithokaga yes no guthithiaga na ngoiga tutire taru ndoraga Nairobi ngoria twahaire andu acio kura irorete 600,000 niki twahairwo ta Nairobi tutihairwo CS ni mundu onago twahairwo PS ni mukio no yes eu ngoiga atiriri kura istoro ciari cia nyumba amumbi 600 ri niki tuonire takia na ngodo gatire either twakinya uta Nairobi ni turiuga tweherio kirima tondu itirikiganago ni kirima twiroreire na nithu twambaringia Kiambu yari na 600 ya tutigite na 20,000 no ngirora kiria magethire kiigana uguo no Nairobi no rehete 580 ai ona ndeiguikaga ona ndimenyekaga ikuo uguo ndenda kuga in short andu amwe okire gugituka nio mainukirie ruti tondu mundu wetagwo Marara no oroiga mbeca cia kiama no oragaya no oreka ona nduragia atiriri kai gutakorwo na neki kai guta tondu mundu niwe wekaga maundu mothe sasa kaya arutirwo power ciumire ku ngakiuga atiriri no korwo kwari gitumi
gĩa kũrehe mũndũ ũcio mathaa mau hihi no ngorwo Veronica kũrĩ andũ angĩagiririe metaware makĩrĩ indo na agĩkĩoneka nĩ wega kũmũikia nja o tene nĩgetha indo ikĩrĩke wega na gũtirĩ thĩna no ngĩũria nĩ kĩmwe nĩ kĩama kĩao koguo nĩ gacoka hau hawa matangi etagwo wa matinga ngoiga atĩrĩrĩ kĩama twavara indo atĩa twakuo ta ageni kĩama-inĩ na twathire kĩama-inĩ atĩ kĩama ũrauga atĩ equals nĩ ici cia kĩama-inĩ mũkaga nginya mũgambo tondũ kĩama rĩu rĩ andũ aya metwo a Western rĩ mena ANC thĩinĩ wa muungano wa Kenya Kwanza mena Ford Kenya thĩinĩ wa muungano icio nĩ tu corporate nĩ wamanengera secretary general wa kĩama gitũ ithuĩ twĩha tũgũkinya ithurano rĩu tũthiĩ ithurano cia kĩama nĩwe wĩna power ya control out of 47 counties no ikũmi na ĩmwe twĩ nacio icio ingĩ tũkandariva atĩa na titũ tũikarĩre gĩtĩ tũrehenia nĩkĩ tũgũthiĩ gũthurana wone twacokio marara SG tũrũgamie SG twage kura cia kũigana cia delegate twabangirwo you see nĩ kũhota kwĩbanga na banga na indo cia kĩama aderive mũcitagwo delegate cia Mombasa cia North Eastern aderive cia Western cia Nyanza aderive ndirakũra tũgatigwo na tũtũ twitũ 11 counties na tũngĩhie mũno tũthiĩ 15 ũkore andũ acio marahũra mena power ya gũkorwo my control over 35 counties woneteirie nene harĩa nĩ mekuĩra ũguo kĩama tũtuĩke ageni na tũtuĩke eroreri aya nyitĩrĩra ũguo na nĩkĩo tũgũka haha tũrie kana tũrĩ na mũgambo na nĩgetha nake mwĩroreri akorwo agĩikia mũhwa wake twarĩrie kũhĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya kũrĩa kwa X na Kameme TV Kenya thĩinĩ wa Facebook yakwa nĩ Maina Kĩhumo ngwĩraga gũcira nĩ kwega nĩ kwendana no ti gũgĩtua cira na tũiganĩno rĩu ningĩ tũtina kwĩrwo kanore kahiũ nĩ amu kohĩga mũno gatemaga mũkanori ndĩna mbeca 300,100 na bonus ya 10,000 kũhĩtũkĩra paybill ya 137171 account nĩ mwandĩke Ndemwakei 29 nĩguo wĩhotanĩre ithaa 300,100 kana bonus ya 10,000 nĩ paybill ya 137171 account nĩ mwandĩke Ndemwakei wĩkĩre ciringi 99 nĩgetha wĩhotanĩre 300,100 kana bonus ya 10,000 nĩ tũkĩinĩkĩrĩrie kĩreka rĩrĩ rĩa thaa igĩrĩ cia rũcinĩ nĩ gũkorwo gĩkũnengereria kĩmanjĩka kĩu na ũguo no ũthiĩ na mbere na gũkĩgeria mũnyaka waku ngwĩraga ũtamĩrithĩtie ndakĩrĩ atiga gũkĩhanda tũrathiĩ na mbere na kwaria ciĩgiĩ ũteti wa na ũtongoria ũrĩa ũratũhutia ta andũ a kĩrĩma nĩ tondũ ngwĩraga no nginya he harĩa tumĩte tũtanakinya gũkũ bũrũri-inĩ rĩ he harĩa tumĩte no kĩmenya maitha maitũ nĩmo magĩthiĩte gĩthaka mũhecimiwa ndĩragũra twĩna thĩna mũno kĩama-inĩ kĩu ũngĩra kĩama kĩu kĩrandĩka andũ gĩkagĩra kinya andũ marĩ Azimio gĩkandĩka ũmũthĩ gĩtambũraga Kidero atumia angĩ marũgama kũrĩa Kasarani Azimio no gĩtambũraga andũ arĩa manderivire kĩama kĩa UDA kama tũrĩ thauti thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ na mugaga nĩguo ndakwĩra koguo in short niĩ nĩguo njugaga na ndiugaga in public as we start njĩtagĩra gwĩkwo gĩthurano tuone ũrĩa ngero iria tũkagerwo nĩgetha andũ matue cira kũrĩa mekũrwo yes tondũ niĩ ndingĩthiĩ gĩthurano gĩa 27 angĩkorwo kĩama nĩ gĩthĩnjĩro no mũhaka wĩharĩrie gwatho kũroreka mũbango ka thabarĩ nĩ ndĩrakwĩra angĩkorwo kĩama nĩ tũkaria rest gitũ no wega kwĩbanga yes na andũ moigaga atĩ nĩ wega gwetha kagui kaihĩta kĩama tũngĩona gĩtiratũkinyia handũ tondũ ti president wĩna thĩna no angĩremwo nĩ kũrehe leadership kĩama-inĩ then we have no choice tũkamwĩra werũ tũragũteithia tũgũkũhe gĩtĩ kĩa president no kĩama eke tu negotiate tuharia turi yes koguo nani day of the support ati twaraige gurwa UDA haria tukumeroria ana yage kugano wega oria cia ihana ituike ithuĩ tũrĩ eroreri tutikwĩrorera ithuĩ na tũtirĩ na ũru tondũ ĩyo ti mbara ndambĩka na ndingĩgiria ta rĩu deputy president atohe mawoni make no angĩkorwo nĩ tũkarora tuone atĩ tũtirĩ na kĩndũ tũrainũkia kĩama-inĩ then twagĩkorwo twetereire kĩ yes na sofa gũtirĩ kĩndũ tũinũkĩtie no nĩguo ũmũthĩ angorwo nĩ indo iragayanwo ndakwĩra warora thiĩ kũrĩa 70% nĩ mbaru ya theri ciandĩkĩtwo kũu mĩcara permanent warora cera mandarivire niĩ ndĩrarora cea tondũ hau niho tũrĩ ngoria atĩ Nairobi rĩ nĩ twarehe na rĩkuo obici kĩrĩ ona tũtingĩandĩkĩrwo ona kĩ ona twandĩkĩrwo Nairobi twandĩkĩrwo kabira icio ingĩ no ti ithuĩ ngakĩũria atĩrĩrĩ kaĩ twagire power twina chairman mugima onake atwikire ndarĩ magego na nĩ tũrĩ neki
na tuonaga atongoria tu hau kakiuria kai iciragwo iriku nie ndikire waneki na no gakiuria nikio ndeuga atiriri githurano gioka gia kiama njarie gite gia ciama ni wa Nairobi hote kugia na thauti ya gukumenya niki kirarugwo hau thiini tondu tutirarugirwo yes kiare magitiriri gitondu naru nakio no kibangwo nigetha gitigatubebe gutiri horo no tukwibanga kieru na riri he mundu ngiuria atiriri mwecimiwa tondu president ni atitirithagia muno na kuiga ndarenda ciama ingĩ thĩinĩ hindi ya siasa na nĩ atitirithagia kuiga ciama iria ciĩ gũkũ nĩ inini andũ mothe maingĩre thĩinĩ wa kĩama kĩa UDA no ageni moka makoneka ta maheo nyameri ya noru muno makĩria na no igwa tarũ thaa ici ũroiga nginya mũndũ ũrĩa ũngĩatũmire mũndũ ũngĩ atĩ kĩama gĩkĩ nĩ gitũ Veronica Maina nĩ ikirio nja na tũtĩiguire mĩgambo mĩingĩ mũno makĩtigano yakĩwe na andũ anini mũno makĩndaiguire makĩnegena kana korwo nĩ mũbango wa president wa kuma harĩa kabere no ndikora kuwa uguo na ndikora gutwira mundu cira no ndakwira atiriri urora mundu na makinya kuguo no andu matikona ta twitoro no kurora turarora na rira turiona haria turi twakuoro uguo ta kindu hatari no gutikira turitikira andu kiama yes na gutire na thina wa gucaria bathi ingi ungikinya handu wone kiama iki ni umagari andu nduri na thauti kiama-ini then there's no business nikioreka hau aikuru we shareholder na nduri kindu rainukia hie na niona ino andu no ikabo marainukia ndukireo cia kuinuke yes no lutaki na no ndire na thina na kiama twina mwaririria ndire na thina njetere kiama githurane mweri wena ni kireta ngenda mundu wothe ukurehe githurani kingetha githurano giteo ucio tutiguthie kanitha imwe koguo mungicenjia githurano no wega ndimwira haha mutambo-ini uria muracenjirie githurano rithemba ni ndironire tari mubango wa kunina andu nikio muracenjirie githurano na giathie ninge mweri wa na mucenjie mumenye ati mwamba mucokerie andu mbia ciao tondu andu ni marehire kiama yes mucokerie mbia ciao na ni kwa kwanza ni ndihite njokerio ciakwa ni njehere ndikwenda utinda ngithirukio ni horo wa mark timing ndikwenda wira ucio koguo tucokerio mbia andu mabali kwibanga yes tondu ndi na thina na president no ndi na kiama yes tarorire na niguo tucoke thutha hanini muheshimiwa haria tugire guthua ndongoria kana guthua ndegereti itikinyagira nyeki ni ukora ta deputy president ona akihititie handu thutha wa gukorwo kianirira na gukorwo nginya king'ang'aini akiuga president niwe kingpin wa gwitu ni tondu ringi maundu maria nitakuonania tutire na mundu wa gutuonia gacira nginya thiini wa kiama-ini giki turuga kiri utongoria-ini ndikwenda kuga ati deputy president handu atete makinya no maundu ni mekikaga onake atekumenya na riu thutha wa gukorwo onake no twakimuria ciuria ri riu akiuga nake ni aritinda kiama-ini kiu ni arithia muthenya umwe kumenya ona maundu marathi tondu mutingirekereria mundu ekage uria kwenda na kiama gitigituika kia one man show kari kiama kiriku kiu no tondu mukimu na ngoria atiriri tondu Malala niakaga maundu ma mothe ekaga na nambe mwe ndaragia ri gakiuria tokono agakonsotaga no na ngena mbe mwe no etekire kabire mwe andi kundu 70% kagutari kabire cia thuranite kwaja kiama-ini tondu thina uria muno ndi naguo ni andu aria mandikitwo ni kiama kiu ni makandikwo officially andu maraheo mishara ugaturehera kabire imwe hapana it's unfortunate na andu mauka kugetha na tio marakire mucii it's unfortunate mwana ucio I'm very bitter yes na ndire na problem deputy geri uri ogwika mwina timu yaku hau kiama-ini ni tugwita mathabu biu ena mugambo no agerie ena mugambo ni agerie tondu mugambo wake uri ho waga kuiguo tumuteithiririe guikie mahiga yes niki nginya hindi no ya mwehererio general secretary ri tiga we na andu anini ugunduiga maririe ri gwakirirwo ruo ndungihota kumenya kiria ikoragwo na andu itu ndikora kuma blame muno tondu o mundu ihinda riake no ni twakomire tondu hau niho tungikirie mugambo na niho tungiugire ca iyo ni twaregana nayo no mundu ucio ndwendagwo taru ona tugerege gucokanira wega hamwe ndo ndakwira centers of power cigakorwo itugayanga niguo guo ko mundu riria turacamania ahuragira aria angi thimu mutigathi mucamania ucio mutigathie tondu uhoro ucio wa gucokanira tu hamwe ndukenagia andu aingi yes no agora kuri andu nikira kura thucitu no ithui yes wakora ati kuri andu matagakinya mucamanio tene na tene iyo mucamanagia koguo kire mwikaga giothe matuaga mureka zero na mugika uguo mwikaga
koguo no mathukirie tondu matirenda mwike koguo ucio ni ugwati tondu tiguo kabira iringi ciekaga wakora Baruya magomagana othe kinya ciama iria ingi kinya Wanyonyi Azimio macamania kimucii no ithu tutigacamania nyumba injihuru tondu kuri andu magire mathagu ni mathire na magikuhiriria William Biu acio riu matihutikaga ni untouchable riu acio na gucamania na to junior mana kuna mathaa magucamania na to junior merani atia tu nyamu tu twetagwo digo kida giuga koguo andu acio makanyarara andu aria angi makanyarara atongoria aria angi akirima magetua ati ni magire mathagu manene na no wega no mumenye wega tamu cia Ruto no igire ciingi ha yes muti ogwe yes na niguo ndakora thucito itire nja ya gwitu it is within yes ni kuri ndu na marafira atiri mheshimiwa tukibiriko horo utongoria wa kirima tondu ndera ukoro ndu umwe tukihitanirwo na maundu Kimani wecio ngwa wiku ta majority leader tondu gikuhiririe munene biu haha niki utaramukunya ndugira na ukikuhiririe hau o muthenya State House we ndukihinguragio ndugegetie na appointment agakuya we ni kuingira na kuma ndinde wanyoro igiraga na kuma niki kiria kiratore mutakimuheaga makamukinyeria agakimenya kitutige ukorwo ati tuona no ati no ku prepare no tutirateithia rurire tu hamwe agoro ni bara ya rurire no nginya turwe hamwe no ndunginjira ati ndinde wanyoro ni kuini bara ya rurire we wiki ndunginjira mundu wa icungwa ni kuini bara ya rurire we wiki ndunginjira Kindiki ni kuini bara ya rurire we wiki ndunginjira Gachagua ni kuini bara ya rurire wiki they must bring their heads together akora matigukorwo makiana na ri that top leadership ya gwitu ri ndikwaria na mugambo omwe ri then we have lost the direction tondu mundu wa kumunina ni kwamba kumuiken na kumuiken number 1 ni kumuseparate kwamba kumugaya na riu hau no tuli tukaba tukayo tucunje tukagayo na nyamu cietagwo county county igakona keeping county igakona na hau turoretio tikarima kega oteti na no twiciririe tondu ithu ni ithu tuikagia kura ti atongoria maikoro matikuigua makiendana na matikore gucokanirira ithu muingi tutigate mbao to twate mbao tugukorwo twi kindu gitariho tukugayana tucoke haria twari na Kibaki na mundu witagwo Wanjindo na ngejire andu acio etagwo agwitu Muraga ndimere ati tikuimwo tuimitwo na bathi ya president ni mundu tondu matifani agethanire mbere ya Kibaki ona ria cindite Kibaki ihinda riake ria mbere no maundu maria mokire tu cietagwo cietaga fates igituma heothe ya matiba ikorwo itari sawa na niho Kibaki ona ire mweke wa gwathana na gutiere mahitia koguo tigite atutunyire yes tondu twathiite kiharo na tuka content na tukaheo kurira twairwo na muingi na matiba agakorwo namba igiri no twagana munyongoro tugite wanyita koguo tutigara coke mahitiini o macio na tutige kurehe biacara yo ya kuga ati guku ni mathite meri no tondu kirima ni kiagire kurora kaigwitio tongoria Murang'ari hakuna shida no eo tio njira ya gwitia yes eo tio na ndakura ngoro wina bata na giti ndurugame giti kinene kari giti kia deputy kiha kiura twira tiri kiura caria ndutwire urenda kurehe bendera Murang'a kana urenda kurehe bendera ya Kenya Murang'a that's fine no ni guona twinjira yes no tutige kwariria turariria ati irio cia murwanyu kuiria cithani ni cio ruga ati ni cio urenda kuria hapana wewe tafuta ile kubwa kama unataka kuri ndo mena feeling atirire kana maraigwa atire mheshimiwa oturugu iga atirire hena ndo gwa tuga matifataraga appointment ya kuigira kwa president o in make rules na president no ni kuri ndo ngina maraigwa ati kuigira kwa deputy president ati eiguru muno onia nini to tore mheshimiwa nyitore atirire nino ne mo ni kuigira kwa deputy president odio kamundu kanini no ni senator muthure ona kwa deputy president onega kuri ndo I can tell you for sure aikoro we ni muri to graduate tunini twanyu in personal na deputy ni na ito graduate toro deputy president ndari mundu atari hagithuri o now na ndireciria ngoro kwa mundu gerete gucokereria andu hamwe ni ucio tondu atakinya ma MCA utiga bunge na abunge metaga na regions ona kinya region ya Murang'a nire guthie gwake gukira andu arerekera ona ake deputy president gutire andu erekeire atakire ta andu akagwangania ndogoke yes it has never happened kugo tugithania atiriri wagoro wina uru na mundu ri tiga gurehe uru ucio in public etha njira ya gucote akomuna maundu manyu murorania
to ndigwĩcire atĩ harĩ andũ mũndũ wĩtagwo Gachagua agwĩte mathabu magũcokereria kĩrĩma agerete gacinda kagĩrĩire tondũ ona ngorwo ndametaga mũcemanio ũmwe marĩ othe regions aciĩtaga by regions which is okay and that's way to govern and that mũhongo ũmwe na maũndũ manyu mũgakinyia hau nĩgetha marĩa kuoya agatindĩka hau mbere and that's the way to go no tondũ hena a deliberate war kabara kau nĩ deliberate nĩkĩo ndĩroiga ndiũ harĩa mwaki ũcio ũroima na no korwo mwaki ndũrĩ haha wĩ handũ haraihu ũroima aya thank you na ngakwĩra atĩrĩrĩ kau ti kabara kagĩrĩ gũtwagũra no twagĩrĩire gwathima tondũ karĩ tũrĩkĩrire na gũtũgaya na njĩra ĩyo ya division no korwo we shall move to a losing end koguo tũtiagĩrĩire gwĩtĩkĩra any mechanism ĩgũtũrehera division kĩrĩma tondũ kĩrĩa tũronire thirikari ĩno tũroire nĩ ũndũ wa unity kĩrĩa tuoire na tamu igĩrĩ cia Uhuru tũracioire nĩ ũndũ wa unity kĩrĩa tuoire na tamu igĩrĩ cia Kibaki tũracioire nĩ ũndũ wa unity let us not forget that as Mulima at the division we fall no kĩrĩa rũga twĩna kĩo thĩinĩ wa thirikari ĩno andũ marona tarĩ gũtuĩka short change nĩ tondũ wĩra ũrĩa wothe wambĩrĩirio nĩ Uhuru wa Kenyatta ũtathirire wĩra ũcio mwaka mũgima nĩ wathira wa thirikari ĩno mwĩ thĩinĩ wayo na gũtirĩ ta kũrĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere nginya thaa ici no ndĩrakũria atĩrĩrĩ ũrenda kũnjĩra kiuga nĩ gũcenjania Ndindi wa Nyoro na Gachagua tũkũhacũra hota gũtũtũtũra no wega nawe ũkĩrĩ na gĩtĩ kĩa budget gaĩra andũ akĩrĩma indo ciothe yes ũyake nacio karĩ gani no kũhingĩrĩirie tondũ Gachagua ndakĩgaga mbia we no ũhetwo mandate tũcoke tũnengere indo ũkĩgaga kũrĩa kũngĩ twambĩrĩre yes wĩyake na icio yes nayo nĩ platform tũkonokĩo yakĩte andũ atongoria maigana makona no yake no wĩyake na njĩra njega ndũkeyake on a selective way yes tondũ ũngĩkiuga ũrĩheaga gũkũ ndũkũhe ũkahe gũkũ ndũkũhe ĩyo no mbara wathondeka koguo angorwo nĩ kũhe menya ũkahurunja wega gwaku kaũntĩ-inĩ 11 ũkamenya ũrĩa ũkũgaya keki na inyuĩ mũrarega nĩkĩ okay reke tũbĩtũkĩrie na nĩgetha tũcokererie nĩ tondũ rĩngĩ tũhota kũrĩa ndagĩka cigana na ndĩrona no nginya twambe tũkĩrehe thitima twambĩtũkĩrie nĩgetha tũgĩcokereria nĩ tũgũkorwo tũkĩrora mũgambo witũ wĩha thĩinĩ wa thirikari-inĩ ĩno nĩ tondũ toguo tũraria na mũhecimiwa hena maũndũ maigana maroneka na tũkona tũrarĩra karata keru 2027 tukarora he mwena turaheania gĩtĩ kĩrĩa kĩa namba 3 kĩnene mũno kĩa namba 4 na rĩu ningĩ ona general secretary okay no andũ aitũ meko nĩ tondũ tũgakuya wĩ kũrĩa rĩ andũ aitũ andũ mekĩrirwo mahinda nĩcio tũtũraga twaragia na mheshimiwa nĩ matetagĩra mũno okay twambe tũingĩre nĩgetha tũgĩcokererie nĩ 300 kũhĩtũkĩra kũrĩa kwa M-Pesa paybill number 137171 andĩka ndemwa kei 49 nĩgetha wĩhotanĩre 300 200 kana bonus ya 10,000 paybill ya 137171 andĩka ndemwa kei 49 njoke na 300 kana 100 kana bonus ya 10,000 twambe twĩkĩrie nĩ tũracokereria Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanĩre nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuuma 1 nginya 6. Ikira mũigana wa beti yaku kuwehotanĩre nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke mũhari mĩekene ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya *675# uthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Mpunguza shek. Ai, ani tabaki mepunguza kilami jo. Nico Brother. Oya, niko na bonga bana. Unapofariki ni kuzikwa tu. Ni kuzikwa, hakuna sherehe, hakuna kucelebrate, hakuna kuzi watu wengi, hao wanazikana wao.